Riu mathaa ma nĩ kũruga rugaga akĩrĩkia kũruga tũkĩrĩa twarĩkia kũrĩa rĩ akĩnjĩra enda gũkoma tondũ rũciũ akĩrĩ wĩra ngĩmwĩra it's okay niĩ ndikĩrĩ na thĩna so athi gũkoma rĩ nyũmba yarĩ bed sitter athi gũkoma rĩ akĩruta nguo ciothe ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ kuona tũrona twĩ nake gũkũ nyũmba kana nĩkĩ kĩũru nake because nĩ mayanikora niĩ ndĩ nebi yake no mũndũ ũrĩa areka tabati gũkorwo eka mbere yakwa so mimi ngĩassume ũtirũ ndakĩona we akĩruta nguo ĩtigwo na rĩu nguo ya thĩinĩ vest agĩkoma akoma ngĩikara hau gĩtĩ-inĩ around nginya 12 ũtukũ ngĩthiĩ gũkoma thaa thita ndathiĩ gũkoma rĩ ũrĩa ndathi gũkoma ndakomete akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩratũma wĩke atĩ ũkome na nguo ngĩmwĩra aca niĩ nĩ menyete gũkoma na nguo gwitũ ũguo I'm feeling comfortable akĩnjĩra aca you cannot sleep ndũgĩkoma na nguo icio tondũ nĩcio travel nacio ũgĩũka okay ngĩ understand ndĩrenda bed sheet yake cikĩhakwo gĩko so niĩ ngĩ understand ngĩkĩra kinyatha niĩ ngĩkoma ndakoma mathaa ma thaa kenda rĩ I felt like someone is touching me no niĩ ndokĩra ngona ngaca nĩ kũrota ndararota ngacoka ndamũrora ngona we toro ũguo niĩ ngona I'm okay nĩ kũrota ndĩrarota so second time ngĩigua aca no ndĩrakĩhutio ngĩciria aca this is real ngĩũkĩra na agĩthiĩ tũko rĩmwe ngĩmũria nĩkĩ ũrenda akĩnjĩra atĩrĩrĩ me I do not even believe kana no arute ciugo ta icio kanua gake kana maya niko no arute kiugo ta kĩu kanua-inĩ gake anjĩrĩrie enda gũkoma na niĩ Zanzibar twacemania na mũndũ ũyũ nĩtwambi kwari nake anjĩra ndĩrenda thiĩ na tondũ ndaigua yes no nyende gũthiĩ nja wa bũrũri I just feel the air ya bũrũri ũngĩ kanogetio nĩ gũkũ ya gũkũ kanogia rĩu jesi ya gũkũ nĩ yakũnogetio ya nogetio biũ so ngĩmwĩra ndĩna gĩbandĩ no niĩ ndamenya ndĩ tondũ nginya birth certificate ĩkwa mam ti document ndĩ nayo niĩ rĩ ngĩmũtũma gĩbandĩ kĩa big chaka ngĩmwĩra nĩ gĩakwa so akĩni believe ani believe rĩ akĩndũmĩra mbia cia gũthiĩ but ndiathire ndikana kwarĩ Friday ũkĩrĩa fare nĩrĩa fare ũguo fare ndĩnambia kũrĩo rĩu hĩndĩ yambia kũrĩo hĩndĩ ũraria wĩ mũirĩtu tondũ ũrĩa nĩ mũndũrũme rĩu akĩndũmĩra mbeca kwarĩ Friday tũgĩthiĩ kĩrabu nacio na ngĩtara atakwa tũgĩthiĩ kĩrabu ngĩnyua ici itarĩ tũrũ nĩcio manyua makũria mũndũ anyua ndarĩagwo aca ndarĩagwo ici nĩ waini akĩrĩo nĩ church wine nĩ iria tũnyuaga kanitha ngĩtwo nĩ airĩtu atatũ makĩnjita na ningĩthiĩ matukire makuninga haha na ngĩkora ngari mũthenya ũmwe ngona cibarua ngaruta rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩa ndona cibarua ngaruta tũkakoma lodging rĩrĩa ndaga tũgakoma street-inĩ ũguo nĩguo ndangang'rĩpirwo for the very first time rĩrĩa ndarwarire mũthuri nĩ ahikanirie na akiuga we ndarĩ na bata na mũndũ Mr. Henry, karibu sana. Thengiũ mũno. Na bendi ũĩ nĩ ndakũrehire radio-inĩ na tũkĩrĩkanĩra nĩ ũgũka nĩgetha twĩkĩrie andũ a YouTube. Nĩ ngoretwo ngĩtio na njĩra nene mũno makĩria na rĩkĩo nyonire arĩ wega tũmekĩrĩre kũrĩa YouTube nĩgetha ona mũndũ hihi no ecirie go support because you have a foundation na maũndũ marĩa mangĩ mothe na still nĩgetha warĩrie mbeũ njĩthĩ tondũ maũndũ maya mekuo na we gwĩtĩkĩra kumĩra limelight-inĩ na kwanĩrĩra na ũkĩambĩrĩria foundation nĩ kuga atĩ rĩu healing nĩ yambĩtie kũrĩ andũ aingĩ so karibu sana ũtwĩre kwanyu nĩkũ ũcoke wambĩrĩrie harĩa maũndũ maya moimĩrĩire. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Henry wa Karanja mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩtagwo Inspire and Transpire Youth Organization na niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a ngoka ngarererwo Juja nĩkuo ngoragwo rĩu nginya thaa ici na niĩ mũtũrĩre wakwa ngĩkũra ndwakoretwo wĩ mũru warĩ mwega biũ mathĩna maya maumĩraga onokorwo mathĩna 1 2 3 nĩ monekaga rĩ gwitũ gũtiakĩrĩ namo maingĩ ũguo so niĩ ndokire ngĩingĩra primary school ngĩgĩthoma ngĩrĩkia na ngĩingĩra high school ndaingĩra high school on 2014 yes ndaingĩra form 1 ngĩthoma wega na ngĩrĩkia ndaingĩra form 2 second term rĩu niho maũndũ makĩambĩrĩirie
na maundu mambĩrĩria kwa nĩtũhingĩte cukuru nĩguo kũgĩa na family gathering gwitũ mũciĩ, na nĩgwokire one of my dad cousin which nĩ ndiamũĩ, ndamumenyire mũthenya ũcio, no kũigua ndaiguaga nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo ũguo, na agĩũka oka family gathering nĩ yarĩkirie hwaĩ-inĩ, yarĩka rĩ nĩathire akĩra my dad arĩa tũthiĩ nake gwake in terms of atĩ tũrakĩrĩ mũndũ mũthomu athiĩ aka exposure thĩinĩ wa studies. So my dad ndangĩakĩrĩgia tondũ akĩrĩ cousin yake, na niĩ ngĩgĩthiĩ, ndathiĩ rĩ twakinya gwake ũingĩra nyũmba o ũguo ũyũka mũndũ ũcio oka arĩ mũrata wa my uncle, agĩka introduction akĩnjĩra rĩtwa rĩake na niĩ ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekire no kũmaumire na agĩthiĩ. Auma nathiĩ rĩ ndiarĩ na thimũ, ngĩoya thimũ ya my uncle ngĩambia gũthaka games nayo, ngĩthaka games jamaa ũyũ gũkĩte akĩambia gũtũma messages, atũma messages oragia my uncle kana sure nĩ ndĩ wao, no niĩ ndĩraga my uncle kwĩna messages ciraingĩra, ngakira na thimũ, agĩtũma ĩngĩ akĩmũria nĩkĩ yatũma ũrege kwaria, niĩ ndierire my uncle. Second thing that time nĩguo ahũrire thimũ, ahũra thimũ rĩu nginagĩra my uncle makĩaria nake, rĩu niĩ ndiamenya ũrĩa marĩ na thimũ tondũ my uncle aragia akiugaga yes yeah okay, rĩu ndingĩ understand ũrĩa mararia, rĩu njoire thimũ ĩyo rĩngĩ niĩ ngĩambia watch movie ndawatchagi, rĩu mathaa nĩ kũruga arugaga, akĩrĩkia kũruga tũkĩrĩa, twarĩkia kũrĩa rĩ akĩnjĩra arenda gũkoma tondũ rũciũ akĩrĩ wĩra, ngĩmwĩra it's okay niĩ ndikĩrĩ na thĩna. So athiĩ gũkoma rĩ nyũmba yarĩ bed sitter, athiĩ gũkoma rĩ akĩruta nguo ciothe, ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ kuona tũrona twĩ nake gũkũ nyũmba kana nĩkĩ kĩũru nake, because nĩ my uncle na niĩ ndĩ nephew yake, no maũndũ marĩa areka tabatiĩ gũkorwo agĩka mbere yakwa. So niĩ ngĩ-assume ti rũrũ ndakĩona we akĩruta nguo agĩtigwo na rĩu nguo ya thĩinĩ vest agĩkoma, akoma niĩ ngĩikara hau gĩtĩ-inĩ around nginya 12 ũtukũ, ngĩthiĩ gũkoma thaa thita. Ndathiĩ gũkoma rĩ ũrĩa ndathiĩ gũkoma ndakomete akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩratũma wĩke atĩ ũkome na nguo, ngĩmwĩra aca ĩ niĩ nĩmenyerete gũkoma na nguo gwitũ ũguo I'm feeling comfortable, akĩnjĩra aca you cannot sleep, ndũngĩkoma na nguo icio tondũ nĩcio travel nacio ũgĩũka. Okay ngĩkĩ understand ndarenda bedsheet ciake cikĩhakwo gĩko, so niĩ ngĩ understand ngĩgĩkĩra kĩnyatha na niĩ ngĩkoma. Ndakoma mathaa ma thaa kenda rĩ I felt like someone is touching me, no niĩ ndokĩra ngona aca nĩ kũrota ndĩrarota, ngacoka ndamũrora ngona we toro, ũguo niĩ ngona I'm okay nĩ kũrota ndĩrarota. So second time ngĩigua aca no ndĩrakĩhutio, ngĩciria aca this is real, ngĩũkĩra nake agĩthitũka rĩmwe ngĩmũria nĩkĩ ũrenda, akĩnjĩra atĩrĩrĩ me I do not even believe kana no arute ciugo ta icio kanua gake, kana my uncle no arute kiugo ta kĩu kanua-inĩ gake, anjĩrire enda gũkoma na niĩ, ngĩmaka mũno ngĩmũria tacokera rĩngĩ ũguo wauga, agĩcokerera ũguo rĩngĩ, ngĩmwĩra aca ndũngĩka ũguo, tũkĩanaka twarehana igũrũ nake, but nona niĩ ndĩkĩrĩ mwana because I remember I was 15 years old nake akĩrĩ mũndũ warĩ na 24 years, so rĩu we nĩ anjindĩte hinya akĩnjohania na gĩtanda, so agĩka ũrĩa endaga gwĩka, but yarĩ through pain yarĩ nene mũno because nginya nĩ ndableedaga, but we ndonaga kũu guothe no maũndũ make ekaga ũrĩa agĩkaga. So agĩka maũndũ macio rĩ arĩkia rĩ agĩcoka toro agĩkoma na akĩona toro na akĩona arĩ very very comfortable with it, but niĩ hakwa ndingĩona toro tondũ because I'm bleeding gũtirĩ ũndũ ndĩrahota gwĩka na we nĩarona comfortable na ũrĩa gwĩkaga. Niĩ ngĩikara na ruo rwakwa na kũrĩa rĩ niĩ ndingĩhota kũra because that was my first time to be Nairobi, na harĩa ndĩ ndiũĩ tondũ tũingĩrĩte kũndũ kwarĩ thĩiniĩ mũno, ndingĩahotire nginya kuma na ndirĩ na fare na mũrango nĩ akĩhingĩte, so rĩu nĩ gũkũmĩrĩria ũtarĩ nginya gũkĩa. Rũciinĩ gũgĩkĩa okĩrire tene mũno agĩthondeka breakfast akĩrĩkia na agĩthondekera akĩnjigĩra hau, ndiahotaga nginya kũmũ face because ũrĩa ekĩte tondũ ndarĩ so ashamed. Kũrĩkia rĩ athondeka breakfast agĩthiĩ wĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũroka gũkũ around thaa 2 cia rũciinĩ na aroka nĩgetha mũthiĩ nake, niĩ ndiahotire kũmwarĩria o gũtirĩ ndamũcokeirie no kumumire na agĩthiĩ wĩra. Rĩu ningĩ ngeterera thaa 2 ikinye mũndũ ũyũ gũkaga agĩũke, thaa 2 yakinya rĩ mũndũ ũrĩa agĩũka ngĩhitha mũrango na gũthiĩ tondũ nyũmba yatigire yahingwo ũndũ ona itangĩaumire, guokire na cabia yuka akĩhingũra mũrango na akĩingĩra, kumbe nĩ gũbanga mabangĩte na my uncle ũrĩa megwĩka. So oka kũgeria gwĩka ũrĩa my uncle endaga rĩ, ũrĩa my uncle ekĩte rĩ ngiuga aca
ndingĩtĩkĩra rĩngĩ because no ndambũrinda nginya gũikara thĩ kwarĩ thĩna. Ngĩoya kahiũ ngĩmwĩra rĩu ũgerie tuone no gũkiumia zaidi. Akĩmaka. Amaka akĩnjĩra you know what, nĩ tũrathiĩ ũguo wĩharĩrie nĩ kuma tũrauma gũkũ. Ngĩmwĩra nĩkũ tũrathiĩ, akĩnjĩra we tie kwenda kũmenya ko tũrathiĩ, we wĩharĩrie. Ningĩ mũra aca tũtigũthiĩ nawe because nĩ ndiũĩ atĩa gũthiĩ happen rĩngĩ. Agĩetha mũndũ ũngĩ tũgĩthiĩ nake athiaga Nyĩrĩ. So we went to Nyĩrĩ na tũgĩcoka. Twacoka ndokire ndĩna courage ya gũface mechanic na ngĩmwĩra ndĩrenda kũinũka. Anjĩrire it's okay. Nĩ ndĩciragia no kũnithĩti kana njĩra aca no ndũkũinũka. Anjĩra ndamwĩra ndĩrenda kũinũka rĩ, anjĩrire nĩ sawa. Rĩu niĩ ngĩgĩeterera the following day nĩgetha ngĩoneke tondũ kwarĩ gũtuku. Rũciinĩ akĩnengera transport na niĩ ngĩinũka. O which niĩ ndanithĩrĩtanire kana kũnjĩra ũndũ atĩ wathi kuga bla bla atĩ nĩ ngũkũraga kana kĩaca nĩ gũtirĩ ũndũ anjĩrire. So niĩ ngĩinũka. Ndainũka ndakinya mũciĩ rĩ, niĩ ngĩrigwo ngwĩra my mom kana my dad atĩa. Ngũmwĩra atĩa. Niĩ just kept quiet na mathĩna makwa ngiuga I will be okay. Tondũ me ndarĩ in pain. Ngĩgĩikaranga ngĩona wiki ĩmwe anga nĩ nda heal and I'm okay. Ũguo ndierire aciari akwa ũrĩa gwathire na mbere. So ndakũmera wiki ĩmwe nĩ yathira ndĩ mũciĩ. So ndiamenyaga atĩ ũndũ ũrĩa maya nĩkwanjĩkire nĩ ũkũnyuma na thutha. O which na niĩ ndiataũkaga nĩ kĩũndũ kĩainagani. Tondũ I think it was a spirit ndiũĩ. Tondũ ũndũ ũyũ no acokire kũnyuma na thutha rĩngĩ. Na rĩu nĩguo ndoire thimũ ya my mom. Ngĩkati create Facebook account nayo ngĩambia gwetha kĩrĩa gays ũguo and I found one. Na ũyũ ndacemanirie nake rĩ, tũkĩaranĩria nake ndũmĩra nginya transport. Na akĩnjĩra arenda tũcemanie. So mi nderire my mom ndĩrenda ndakinya Gĩthũrai-inĩ ngũcoka. Nĩguo ndamwĩrire. But akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũthi ngũkũnengera mbeca anengire ciringi 150 bob thiĩ ngũre gĩtũngũrũ ndĩmokire na gĩtũngũrũ. But niĩ ndakwa ndamenyaga ndathi no ndiracoka. Na tũtigĩtie wiki ĩmwe tũhingũre cukuru hĩndĩ ĩyo ndĩ form 2. Niĩ ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ ndakuire thimũ ya mom. Gĩthiĩ tũgĩcemania na mũndũ twacemanagia nake. Twacemania nake akĩnjĩra akĩnjũria kana nĩndĩkĩte cukuru ngĩma niĩ nĩndĩkĩte cukuru ũguo. Akĩnjũria no tũikare na ngĩmwĩra it's okay niĩ no njikare. Niĩ ngĩambia gũikara na mũndũ ũcio arĩ chief. Rĩu twathiaga harĩa athiaga kũruta wĩra nake akanyonia kũruga. Rĩu gĩkinya mũthenya ũmwe ngĩgĩa na thimũ yakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ horire raini ya my mom. Rĩu arahũra thimũ akiuga nĩ mteja. Rĩu ndathire ngĩgũra raini yakwa ngĩgĩa raini yakwa. Rĩu ndarĩ free gĩkoro othe ndĩrakĩenda. So Facebook tondũ arata ũyũ marĩ gays nĩ matũmaga friend request mũno. Rĩu ngĩtũmĩrwo nĩ mũkũrinũ ũmwe. Mũkũrinũ ũcio ndũma friend request ngĩ accept and tũkĩambia kwaria nake. Twari nake akĩnjenda tũcemanie. Na tũgĩcemania nake. Na which njĩtĩkĩrire nĩ mũkũrinũ nginya hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie nake nginya nĩ mũkũrinũ. Tũgĩgĩthiĩ gwake tũthiĩ gwake ndathiĩ ngĩkora anake anini mũno. But I remember nĩ ndarĩ mũnini mũno. Hĩndĩ ndarĩ 15 years. Ndathiĩ kũu hamwe nake ndakũrĩ tũkĩmenyana nake tũkĩambia kwaria nake. Mũkũrinũ akĩambia kũigua ũru. So mũkũrinũ akĩnjĩra ndenda tũthiĩ handũ akĩndwara kwa mũndũ ũngĩ. Ngĩthiĩ ngĩrara kũu akĩngĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Kwarĩ o kwa mũkũrinũ. Akĩngĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Angĩra twacoka gũkũ ngĩambia gũikara kũu gwake. Ngĩikara kũu rĩ ndiamenyaga atĩ my aunt aikaraga the next apartment. Niĩ ndĩ balcony-inĩ akĩnyona akĩrigwo rĩu nĩ ndĩrona ũrĩa njĩti Henry. Agĩũka na agĩũka nginya mbũrũti ĩyo ndarĩ agĩkora nini. Akĩnjĩra aca we need to talk tũthiĩ gwakwa. Tũgĩthiĩ gwake. Twathiĩ gwake akĩambia kũnjĩra my mom ũrĩa aragerera ihinda iritũ. Tondũ ndorire mũciĩ na ngĩhoria thimũ uge na hard time. But my mom was a very very prayerful woman. Nĩ ahoyaga mũno. Nĩ afiraga insight yake nĩ amwĩraga like ndĩ sawa tiri mũndũ ũnyite mĩgwate ndĩ sawa but nĩ feel something wrong is going on. Rĩu my mom akĩnjĩra aca hũrĩra your mom nĩgetha moranĩrie nake akwĩre thĩna nĩ ũmwĩre nĩkĩ thĩna nĩkĩ kana nĩkĩ wonire ũkĩũra kwanyu. My aunt anjĩrire ngĩona nĩ wega hũrĩre my mom. Ũguo mũthenya ũcio ndahũrĩre my mom but ndarĩ so rude kũrĩ we. Ngĩmwĩra ndĩ sawa. Akĩnjũria tondũ thukuru rĩarĩhĩtwo mwaka mũgima rĩ mbia nĩ kũra ikũra. Ngĩmwĩra tigana nacio no tigane na niĩ mũtũrĩre wakwa na ndĩ wĩra but niĩ ndĩramenya maũndũ marĩa ndĩreka. Rĩu tũkĩambia communicate na my mom no ndarĩ na bitterness na niĩ. Anjarĩria wega mũno smoothly. Rĩu ngĩcoka kwa mũkũrinũ ndaikaraga gwake. Weekend ĩno ĩngĩ yabuataga gwĩ Friday. Mwanake ũyũ twaranagĩria nake watũmaga mũkũrinũ aigue ũru rĩ akĩnjĩra ndenda tũthiĩ kĩrabu.
Tareke ngorie chef ri chef uyu woka kuri we Nairobi ri o agutiritaga ta mutumia wake haya wacoka riu wauma gwa chef watunywa ucio atunywa na mukurino gukwa mukurino bado woka gutuika mutumia wake mwena tumwana turia tungi riu ninge guku na mwanake ngina ni aranyenda ndikana kwa Friday kejada tuthie handu and I told him it's okay, let's go. Ndina thina. Riu ndamura twathie kirafu kira twathire ri kari kia gays na lesbians. Ndari munini muno. No ndugane ngugiye kuingira kirafu but ndiagiririo. Tu ni kirafu kia gays. Yeah, ni kirafu kia gays na lesbians. Although no wakaga andu matari muthemba ucio but moka mundu ucio no kana ni amaka ni kugukokire. Riu muguthina tumwana tuothe tuma kwa mukurino kana wathiwe wiki. Tuguthi turi othe. No riu no guthiaga Billy mwena wake. Tumwana tatu igana. I think we marry 6 boys. 6 boys. Yeah. Ni mwaragia nao makoiga moimite ku. Okay, no kodo no ndari mugeni. So ndiretigira maundu mamwe tondu ndiro mugeni na maundu ni mariku. Maundu maya. Ugo ni ndetigagira sometimes. Ndihota gukorwo ngikinyira maundu mao ma thiini. Yeah. Riu kirafu iki twathie ndio ndianyua nginya njohi nginya njohi ni kuga atia. Kugucia shisha ndio ni kuga atia kunywa fangi ndio ni kuga atia. Thucio niguo ndamenyire. And ni ndanyure muno muthenya ucio. Kundu nginya ndara mogo ni guthii. Nyura ndanyuite. Na ndiko ni ndainaga muno so andu aingi attract andu aingi muno and ngaheana namba yakwa nginya itekumenya ndakorire ati ni ndahe andu aingi muno namba yakwa so no na ntambe communicate na andu na ndage riu arata muthemba ucio aingi since that day riu mwanake uyu twacoka mucii mamu ni kumigata migatite menyete nake ningi ucio chef aca riu ndi kwa mukurino mwanake ningi ndakora ku Oto no mwamenya na mwanake kwa mukurino. Okay. Makirikonsana na mamu mwanake uyu tondu mahitanitie. Akiriwo thia komborerwo nyumba. Mwanake komborerwo nyumba kaja tuthame. Tuto tuyana katurandi nake tukambikaraga nake. Riu we mwanake ni mutumia kana no mutumia? You used to play both sides. Riu we watuika muthuri kuri we nake atuika muthuri kuri we. Yeah. Okay. Tabikara na mwanake uyu ri. Ngina maisha makirafu ni mega muno. Na rege ashmaina ndu bena bia na muturo okogena no abo ikara wega so no dia korwa na resira ya riri going back home da kona resira na hindi oi ndiro kanitha-ini and hena party da prayer kanitha ndamitiganirie ndoka maundu mariko maya but ndiamenyaga maundu mothe moka ni undu wa gukira tu tondu iko ndarire ngi ningi hotire ku overcome that thing riu no ntambikara na mwanake uyu maisha makira fundona ni mega ngiambia kugiaga mbeca muturo wako kiambi kwagira hindio nyingi ririra ndari naguo ri ukiambia guthira kana kindu kingi even you cannot even understand because that beginning gukorwo the very thin kurigana na uria ndari ngiambia graphic twathiaga ri ngoko na competition cia dancing ngathie tu competition na ngacinda ni ndokaga na mbemo so ngarihwo ngona muturire wi sawa ndari ri mbeca cidukuona uria weka nacio you just spend the money na kunyua ugetara ta kumugathie happy cigathie mbia cigathira guti undu muratethi na mbeca ici so after that ndabiri go feel that urge ya riri I need to go back home. I miss my parents na my other siblings ngiambi guthia mucii but ndathi my mom de kunyonio kari yani uria muciari uhitagiria muciari ona akonyagia no kari my mom ndari no kari ucio but she used to pray a lot yahoyaga muno no we ni athire akimenya maundu maria ndireka but ni arafiriri arigurie kunjuria ararigwo tukwambia ku kana kunyambia ku nigetha njuri ni haritu tondu muciari ona kukwira no njure niretigirwo nani no njure ngijurio maundu ta maria riu agakire na no ni suspectaga ni ara suspect no ndangijuria riu ni ndathiri jahota wikara muci ndathia ngora riu kinya handu I feel like Nairobi ni yanogia nguthie county ngithie Mombasa ndathi Mombasa ndu ndakorania na mwarabu riu no tuikaraga nake ku na nake njikagira maundu makwa mothe so I feel donaga muturire wi sawa ngikara nake ngina meri tatu ngigwa aca ningi ndamiss Nairobi tondu ndiria guthii kirabu na Mombasa guti Nairobi ta icio to uguo nduri free gwika maundu maria urenda nona riu ningi nina meri tatu Mombasa coka ndacoka gicoka kwa mwanake uyu tuikara nake ndu nituhitanitie na tuhitanitie nake ri
tũikara ta friends nyũmba ĩmwe rĩu nake nĩonire mũndũ ũngĩ rĩu mandĩte na mũndũ ũngĩ rĩu tũikara ta friends thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ nyũmba ĩyo no ndauma kũu ngathi mũciĩ no ndikũrara ngacoka so ngigua tũgĩcemania na mũndũ ũngĩ from Zanzibar twacemania na mũndũ ũcio taũni kana Zanzibar Facebook tukiambiwa communicate nake ũguo to communicate nake rĩ akajana ndreda uke kujura wina gibande na tondu ndaiga no nyende guthii nja wa bururi I feel just feel kiria tupoze gusha ni ahura okay Zanzibar twacemania na mundu uyu nitwambi kwari nake aja ndenda athie na tondu ndaigua yes no nyende guthii nja wa bururi just feel the air ya bururi ungi no getio ni guku ya guku kano ye jesi ya guku ri akunogetio ya no getio fi so agimura ndina gibande no ni ndamenya ndi tondu nginya birth certificate iko mam ti document ndinayo niĩ-rĩ ngĩmũtũma gĩbandĩ kĩa bĩki ciakwa ngĩmũra nĩ gĩakwa so akĩni believe ani believe-rĩ akĩndũmĩra mbia cia gũthiĩ but ndiathire ndikana kwarĩ Friday ũkĩrĩa fare nĩrĩa fare ũguo fare ndĩnambia kũrĩo rĩu nĩ hĩndĩ yambia kũrĩo hĩndĩ ũraria wĩ mũirĩtu tondũ ũrĩ nĩ mũndũrũme rĩu akĩndũmĩra mbeca kwarĩ Friday tũgĩthiĩ kĩrabu nacio na ngĩta arata akwa tũgĩthiĩ kĩrabu so he spent the money rĩu mũthenya ũrĩa akĩnjũria atĩrĩrĩ umefika Mombasa ngĩmwĩra aca ndikinyĩte Mombasa ndũkũmenya nĩ warĩa fare aca ni ndamwĩria atĩrĩrĩ ndona accident akĩnjĩria are you sure ngĩmwĩra kĩndũmĩre mbica ngĩmwĩra atĩ cio ndingĩhota kũhũra mbica because of the condition akĩnjĩra aca nĩ kũhenia ũrahenia na ũkĩnjĩra nĩ mbeca ciene no itũme ũthũke so ngĩambia kũmaka tondu ndakĩigua Tanzania nĩ marogaga andũ so ndamakire but for me ndute kĩndũ kĩu hakiri-inĩ ciakwa ndanyuire bangi mũno mũthenya ũcio ndocio mugima rĩu ngĩtinda toro ũndũ ũcio ũnyumĩra bado no ndĩrona hangover tondũ rĩire kĩrabu hwainĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũtangĩnjĩra tu nĩ mbeca ũrareire I still need you to come ngũtũmĩre mbeca ingĩ so yes ndarĩire mbeca ũguo no ũndũmĩre ingĩ na njuke rĩu nakĩndũmĩra that night ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũka by Monday nĩ ngwambia thabarĩ na njuke rĩu Monday nĩ ngĩambia thabarĩ ngĩthiĩ nginya Mombasa ndakinya Mombasa he mũndũ brother ya ũcio ndathiaga gwake no brother kendo nĩ ata kũrathiĩ na mbere ĩcio nĩ ndathiĩ business rĩu werona mũndũrũme nowe wathiĩ wĩ mũtumia ya tũgĩcemania nake na ngĩamba ngĩthiĩ gwake nĩgetha ndĩthambe no rĩrĩa thabarĩ ngĩthiĩ ngĩthamba rĩngĩ na ukinya thaa mũgwanja nĩguo ndohambaga ngari ya gũthiĩ Tanganyika kĩrĩu Tanzania akĩnjuria gĩbandĩ gĩkũ ngĩmwĩra nĩ ndirĩ gĩbandĩ but I need to go rĩu no mũhakire ndereba ngĩmwĩra nĩ sawa tondũ mbia ngĩrĩ nacio ndĩratũmĩirwo rĩ gwaka ndereba ti thĩna tũgĩkĩra ndereba na ndereba agĩtĩkĩra tũkĩmũhe kĩrĩa twamũheire na ngĩingĩra ngari ndaingĩra ngari rĩ twathiũkĩrĩria boda rĩ hana petrol station yarĩ hau thutha rĩu niĩ ngiumĩra hau ngĩtĩrwo nduthi ndetirwo nduthi rĩ ngĩhamba nduthi ĩkĩingĩria mũkĩra ũrĩa wa boda tondũ nduthi ndiarũgamirio twagĩria handũ kamũhaka-inĩ ũguo tũgĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ gweterera ngari nĩgetha ĩrĩkie kũrorwo ngari ĩkĩrorwo yũka na ngĩingĩra gĩkinya Tanganyika kwarĩ thaa 2 cia ũtukũ ndathiĩ rĩ ndakinya rĩ thimũ nĩ ĩtaire network so ti mũndũ ngĩkũhota gũcommunicate nake ngĩhoya driver thimũ ngĩhũrĩre ũyũ ndĩmwĩra ndakinya tondũ driver akĩrĩ na raini ya kũu ngĩmwĩra ndakinya kĩnja ikara hau rĩ ndoka kuoywo gĩũka ngĩrĩo nĩ kamwana ndatirwo kũndũ kaihũrĩte irĩtu thiĩ ndarĩrĩre nĩgetha mũthenya ũngĩ nyingĩ nyambie thabarĩ ndathi ndarara ndokire ngĩtwo around 5 na ndatirwo nĩ mũthuri na mũthuri ũcio ndiũĩ no aũka akĩndehera raini ya thimũ na akĩnjĩra rĩu matũthiĩ tũgĩthiĩ nginya port twakinya port rĩ maratathi ndathondekete marĩ fake ha port ĩno arora maratathi makũ nĩgetha wĩtĩkĩrio kũhĩtũka nĩgetha ũingĩre meri ngĩneana Ngai mwega rĩ matiaroirwo anjĩrie hetũka ngĩhetũka gũthiĩ tondũ maratathi marĩ heri ndathiĩ ngĩkora ndaheirwo meri VIP aiya we ya ndaheirwo VIP ona ũrĩte fare ndaheirwo VIP tondũ ũcio natũmĩirwo mbeca cia meri cia kũu nĩgetha akĩndĩhĩre ndathi ndakora nĩ VIP no na kũu nĩ kwega so there is no noise nginya irio nĩ ndĩhe we wahũta no gwĩtia so tũikara iria-inĩ for the whole day gũthiĩ gĩkinya 6 Zanzibar ndakinya 6 ngĩmũhũrĩra thimũ
ndemare ndakinya ayuka akijoya pot rugi githi gwake githi tukiambia ikara nake but ikara na brothers ciake brothers ciake ri mahanaga so weird tondu ari ndetigagira tondu uratigo nyumba nao no ni ndatiga gutinda bedroom no matiamenya what is going on na matiamenya no bedroom no house guard tondu ari wa gukari hoinya kainukari na rero bedroom ko ndina mugeni ugo munegera lirio na shai na kila kitu no aya matiamenya no wiko riwe wahana ta wahika no me maigo kuna mundu bedroom no mati no matigira bedroom iriko bedroom but one day no ni nyumba nene it was a big house one day anake shugigwa magitia thakame ya mundu so ngimaka muno na ngimurira thimu ngimuria kai brother ciku kari oragani akijira acio ni na ndi maundu ta macio to ni njui ni wasanii andu meka acrobats na ku dance hege murasha ndaigwo makieka teams na matu kai nyumire kwa jongori athie kwa jongomeria tondu matuma voice note na WhatsApp matira chat na voice note maratuma and matuma marugate dada nataka unilete hiyo damu leo ngirigwa thakame kwenu eretio so I was scared akijira we okay no tieko makaru ndamuraga atiri ni ndukathiege nyumba ru atumaga mundu okanjoya akandwara beach gatinda beach ngacoka hwaini ngathiga mukora haria ari designer munene muno Zanzibar ngathiga mukora haria design atumagira nguo ciake tukainukania hwaini ngini na meri 3 but in that process ndakoretwo ndathoma Waithiramu aya ndwathia kiria uhoro maundu ma Waithiramu na kandehera nginya kanju ndani na meri 3 kanzu icio cia Waithiramu na ngofia